Very good. Thank you. Kabla wajipage Biden, then Wendy uko na song ulikuwa umesema? Haya. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Biden. I have memory verse. Yes. Psalms 143 verse 9. Yes. It says, I go to you, protection. Lord, rescue me from my enemies. Haya, tumpigie makofi mazuri watoto. Tumpigie makofi. Bless God. Bless God again. My name is Wendy Kendi Keremi and I have a song. Kugana mawe kamake ushumu ruri wakwa jugewe nyajiganete yaete zayukona anyedire itayoe deonaga itarefata akeninera kiangoro agitomanjangarare onengiaga maundo mange mariamende tonyando onengiaga otonga moinge denaje sondesawa onengiaga maundo mange mariamende tonyando onengiaga otonga moinge denaje sondesawa githeti gatushidoire onate therio moyo tikwagi rira gukerage ni utugi na thashaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte akenine kĩa ngoro agĩtũma njakarare onengiaga maũndũ mangĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onengiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa onengiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onengiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Thank you. Tupigie Wendy makofi mazuri. Thank you so much. Haya. Umetengeneza hiyo? Kidogo. Haya, mwanzisha. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mark na tunaiba na mamangu. Gikundi kia prison worship team kanitha gwitu nikio ndirenda ine rwimbo njukite guku ntondu wa Madam Jane ni murata wakwa. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Tuwapigie makofi mazuri. Thank you. Tumalizie na huyu. Praise God. Praise God again. We are the teens and you have a dance. Okay. Tujipange vizuri. Thank you so much.
Asante sana, asante sana. Tupigie watoto wetu makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri na nitaalika Millicent ndo ombe watoto wetu. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Tusimame kama wazazi, tukumbuke hawa watoto mbele ya Mungu, na wenye wako na watoto wadogo wawarete madhabahuni tafadhali. Yesu agashoka kogera manage na manage neo hatu halia nakura magandela tanjata hiria yake wale nogomaga gedakara manage make. Tuombe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩ mwega, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai witũ kuma o maithe maitũ ma tene ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tũkĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ, wee watũheire ciana na ũndũ wa gũtũiguĩra tha, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ tũkwenda kũmahotha moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmeta manage maku Jehova Ngai aya wanakũra mũthamaki mwega nĩgetha magũtungatage. Twama present kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ mũthamaki mwene hinya wothe, tukimeta na marĩtwa mao tũrĩa aciari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda kũmakũra kuma mũromo-inĩ wa gĩkuũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ tũkwenda kũmahitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesũ Kristo ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha matũũre marũgamaga mbere yaku magũtĩaga na matĩaga kĩgongona gĩaku ithe witũ wa matu-inĩ. Twamarathĩra maũndũ mega Ngai wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mangĩkoimagara mũthamaki mwene hinya wothe mathiĩ mabũrũri ma ũgeni ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, ũkamaririkania kĩgongona kĩrĩa ũmambĩte thĩinĩ wakĩo ithe witũ wa matu-inĩ. Matikanahoithio Ngai ng'eni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matikanatahwo nĩ roho ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkamatua manage maku nĩgetha matũũre makũgocithagia. Twamatua kĩgongona kĩ muoyo Ngai witũ, nĩgetha matũũre gwaku Mwathani meyonagĩra wega na ũtugi maitho-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twarathĩra njata ciao Jehova Ngai, tũkiuga Mwathani nĩ igũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaciitha kuma ũthiũ-inĩ wa Herode Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũkiuga mũthamaki mwene hinya wothe kĩrĩa ugĩte nĩ magatuĩka nĩ magatuĩka nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Twaria thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo igũrũ rĩao, arĩa marĩ cukuru Mwathani maririkane maheage ũũgĩ, arĩa me mawĩra-inĩ mũthamaki mwega na arĩa maracaria mawĩra ndũkariganĩrwo nĩ kũmarathima ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana cia mabũrũri mothe twaciĩtaga moko-inĩ maku Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ nĩ ũcianĩte na gĩtũmi gĩaku ithe witũ wa matu-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũmacerera, mangĩkabatara ũteithio waku mũthamaki mwega kuma kũrĩ aciari ao, ũkamahe tondũ wee wĩ mũheani woma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ikũmbĩ rĩaku Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Nĩ twagũtia nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũgũtwarana nao mĩtũrĩre-inĩ yao yothe, makiumagara magĩcoka ũtũũre ũrĩ Ngai wao, makĩrĩa makinyua magĩthaka ũkamamenyagĩra na ũkamagitagĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtwenderi maũndũ mega. Na rĩu Mwathani twamaneana moko-inĩ maku, wĩke na ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho. Amen, amen. Mbariki. Amen. Asante sana watoto, tuweke sadaka yetu hapa nigetha tuhote guthie hau hangĩ. Tuweke sadaka yenyu hapa watoto. Hello children. Nipe sadaka yako. Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Barikiweni watoto. Nyinyi watoto wazuri, amkurangi biscuit pesa ya sadaka. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. My name is Esther Karanja and I love the Lord. Bwana asifiwe. This morning I thank God for far that He has brought me. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Bwana wabariki kwa kukuja kwa nyumba ya Bwana. Ndirenda kumuhoya mbeca cia ciana cia irio na Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Mũndũ akĩruta akamenyaga araruta nĩ tondũ wa kana ona karĩa gatarĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ inyuĩ our online members ĩtũheaga ciana citũ gĩa kũrĩa na namba nĩ 0722 97 65 82. 0722
97 65 82. Guka nginya oroko gutire kondo itegũka niĩ nĩ ngũmũkinyĩra. I'll be able to come there. God bless you. God bless you. God bless you. Ngai akamũrathimaga mũkĩruta guoko kũu kũratambũrũka. The Bible says atĩ Ngai arathimaga guoko kũu gũtambũrũkaga kũruta, no ti niĩ ndĩramũkĩra. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ arĩa mũtambũrũkirie moko manyu nĩgetha Ngai amũrathime. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ